8292 niguo kwamukira ndimuririkane na mubibo shethi na Mordekai Andika kodisi 6388293 niguo kwamukira rwimbo ndoka hariwe Andika kodisi 6388294 niguo kwamukira umaja wirorere maundu maria kanawe bwatire Andika kodisi 6388295 niguo kwamukira Ngai ni areka ringi Andika kodisi 6388296 kodisi situmesieta message kuri 811 wamukire nyimbo cia Grace Mirela In the night, I saw you, but it's different this time. In my mind, I call you, 'cause I want you by my side. Tunasema ni asanti kwa sababu ya wema wako mfalme. Tunalishukuru jina lako na kulitukuza mfalme mtakatifu. Asanti ni kwa sababu ya wakati huu umetupea Jehova, ili tukaweze kukuimbia Jehova Mungu. Tunakuomba Bwana ukashuke na ukatende Jehova katika jina la Yesu Kristo. Nimewabarikisha hawa ambao wako kwa Sky Cable TV Kenya na watazamaji wetu pia, ninawakabidhi mikononi mwako ukaweze kuwabariki na kuwatendea mema katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Ane thank you muno mwirori wa Sky Cable TV Kenya
Ndakugeithia haria hothe ukiri mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya, na we ugiokire nigetha ukorwo hamwe na ithuĩ nigetha tukorwo tugikigoca nawe. Ndenda ugithie mwena uria ungi wa YouTube, na riu warikia gukinya kou ni ngwiraga kaingi ni subscribe. Warikia subscribe na ukihunduke mwena wa FB, na goko nakuo nikuo ngwiraga wite andu aingi uria kwahoteka, umashare, ucomment, uge maundu maria mothe urakienda kwaria iguru ria kigoco giki kia muthenya wa umuthi. Na ni urakiona ndina andu aria magiokira goko nigetha makigoce Ngai, na ni urakimaririkana ni aria makigocire goko nginya roho agikiaruruka, na ni njui ona umuthi mesawa na mesete sana nigetha makorwo makigoca. Koguo gwatanire na ithuĩ rĩrĩa tũrathiĩ gũkĩgoca Ngai, na nĩ njũĩ Ngai wa muone ũĩ kũrathima na nĩ wĩka maũndũ mega. Niĩ njĩtagwo Rose Praiser, ndĩramũtiga bandi-inĩ ya Ebenezer. Nĩ magũkorwo magĩgũtwara na njĩra ya kũmwabudu, nĩ magũcoka makĩingĩre nginya kĩgoco-inĩ, na Ngai wa muone agũgĩkũrathima. Koguo ndũgathenge mĩtambo-inĩ, woikare mĩtambo-inĩ nĩgetha ũkorwo kĩrathimwo nĩ andũ a Ebenezer Live Band me mĩtambo-inĩ matongoretio nĩ Diana, na akĩrĩ gũkũ mĩtambo-inĩ muthenya wa umuthi ni agukorwo akiaraniria nawe haria tukirikiria, na Ngai wa muoyo akurathime. God bless you. Karibu sana.
Otaina watia kai,
akigwa magoro-inĩ maku agĩgũthaitha akiuga twagutia Ngai riu ona ningi ni twakwambararia hwaini mwega wa umuthi thengio ni tondu wa gutwarana na ithuĩ ihinda riu riuma ria guguthathaia oguo watwarana na ithuĩ twaguthaitha witikire gutwarana na ithuĩ tugithi gukugoca twahoya guterebwo niwe ni tondu we uri Ngai haria hothe tugubatara gwika undu uka utwikire ni tondu uri Ngai na no uhote we niwe kihoti wa mothe gituteithie ni tondu hinya no hoti ciumaga moko-ini maku ni tukwendete nikio tuoka gukugoca tuteithie gukugoca nigetha uturathime thiini wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu Kristo uguo niguo twahoya twacokia ngatho amen. Yes, mwirorei wa Sky Kibu TV Kenya tuiha nigetha tugoce Ngai ikereka ria kugoca Ngai ni Ebenezer Bat kuma kuria Dadora. Karibuni sana. Paolo Nasila, Colo, era Guaqueico, el dinero moro y niro, de Paolo Nasila, Colo, era Guaqueico, el carito muy mera, Rosina y Coro,
Cheza kidogo jamani. Teremka kidogo. Amuka juu. Zunguka kidogo. Zunguka. Andore me, atoira me tangile la nyuma. Neva matika marwane nya. Oire ine nyembo la sanoka. Oire ine kore kaibeka. Maudu, maya mataki oteka ne modo. Mene wake maudu moda ne maoteka. Ane kore arede mamoete ketie. Ene gotorone la gane mena. Ona boda nyamo kayale ile idote akechona kedo kore kaibe kaga maodo emaya mataki opeka ne modo ene wake maodo boda ne maodo kaga ane kore arede mamo eteketie emi tati bora gione maodo emaya tuana na maido aya biku matura
Amen. Poleni sana, masandio imeisha ya kigosho. Woye hiyo ingine mkuje saa 10 kamili. Saa unajua hapa tunaendaga na mtaratara. Thank you sana Mirori wa Sky Cable TV Kenya. Eje murai wako ndandika tondu ndagio kore ria kigosho gicikete no riu ndirenda muthenya uria ungi wa Wednesday makinye guku 10 irungi nga nigetha tukorwo na mahinda mega tukarikia o mathaa-inĩ ta maya ma thinacara koguo nĩ makona kahinda kega ga kugoca Ngai na nĩ tondũ wa mathaa no ria magĩtũtengeretie na nĩ kũrĩ na ibindi ingĩ iragicoka thutha wao ndĩrenda tũmũtigĩre o Ngai we mwenyewe na aya magagĩtwo ũmwe nĩwe ũkwaria ũka. You can describe the group. Yes, twĩtagwo Ebenezer Bad kuma Dandora Terminus kũrĩa kwa Bishop Kimani, twĩtagwo Philip K. Ngai amũrathime nĩ twakena. No nĩ mũgoka tene hĩndĩ wengi. Sawa Mirori ithuĩ tũtirĩ na mbara nao koguo na ndau na mĩtambo-inĩ ndũkanjũrie kĩũria. Niĩ ngetwo Rose Praiser na njugaga I'm God's favorite material. May God bless you. Bye bye.